Warami wa bara ĩno ya Keno Murang'a kũhĩtũkĩra Sagana Kirinyaga nginya Marua kaunti-inĩ ya Nyeri warĩ wa makereka merĩ. Rĩa mbere rĩrĩa kilomita 48 kuma taũni ya Keno Murang'a nginya Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa kilomita 36 kuma Sagana nginya Marua kaunti-inĩ ya Nyeri. Na gĩcunjĩ kĩu kĩa mbere kũingĩ nĩ kĩrĩkĩte, o tiga maũndũ manini ta matawa, daraca cia igũrũ cia magũrũ gatagatĩ ka mangĩ. Nĩ tondũ akorwo nĩ ciana cia primary ya Kimorori magĩtuĩka nĩ marakĩra bara, no nginya haroke mũndũ nĩgetha arũgamie ngari. He thitima ici ikoragwo cia barabara, thitima icio kuma rĩrĩa cuma icio ciahandirwo harĩ na mĩaka ĩrathiĩ gũkinya mĩaka 3, tũrorete mwaka wa 4 thitima icio itarĩ ciekĩrwo ngirobu. Tukiuma gũkũ nĩgetha tumere haraga Kũngũ, handũ hau nĩ hakorwo na andũ aingĩ mũno na nĩ hakoretwo na lot of accident. Andũ aingĩ nĩ makuĩte mũno, ciana nĩ ikuĩte. Handũ hau nĩ hakorwo na atumia mananathi, na no mabatara nĩgetha highway ya kwĩrĩa igũrũ kana ĩrĩa ya underground nĩgetha andũ aitũ makorwo makĩhota kũringa mwena ũrĩa ũngĩ gũte na accident. Onacio biacara na makĩria iria ikuhĩrĩirie bara ĩno ikĩhingũka na njĩra nene, kwanjia o iganda na makĩria cia makorobia, mĩkawa na ona biacara nini ta cia kwenderia andũ indo me ngari-inĩ kũrĩa ngari irũgamaga. Twĩna kĩganda tũrambĩrĩria bado gĩa kahũa na twabanga kĩarĩka, twarĩkia gũset kila kĩndũ nĩ tũkũhota kuemploy more than 20 youths in that factory. Reke njuge kuma toka haha nĩ nyonangĩte andũ mambĩrĩirie gũka maybe nĩ ũndũ wa barabara ĩno ya Keno Marua, na kũrĩ andũ marokire maragũra mĩgũnda ũguo marambĩrĩria iganda, na iganda icio nĩ tũteithĩrĩirie tondũ no guo tũkĩrutaga customers. Ona arĩmi arĩa makoretwo me gũkũ nao no maragĩka wega tondũ nĩ marona kũrĩa mangĩtwenderia nĩ matũrehagĩra nyanya, hoho, mboga na indo iria ingĩ magĩkoragwo nacio na ngũkũ. No kĩrĩa kĩambatĩrĩte na njĩra nene kumana na waramia wa bara ĩno nĩ thogora wa ng'ũndũ na nyũmba. Kamau wa Kerũ nĩ ũmwe ũkoretwo thũgũrĩ-inĩ ĩno kwa makĩria ma mĩaka 20 rĩu o kuma bara ĩno ĩtanaramio. Nĩ ũgũkora makutano hĩndĩ ĩyo tũrendagia gatene mũno, tũratinagia 50/100, ũgakora nĩ ũrendia kĩa 800,000 hĩndĩ ĩyo bara ĩtarakĩtwo. Thaa ici cia icio nĩ ciaguma kĩndũ 1.2 1.3, na icio nĩ cia 50/100. No rĩu nĩ ũndũ wa bei ya kũhaica nĩ tũraforce gũtinia cia 40/80 nĩgetha andũ mahote ku afford cia icio. No o ta mũtugo ũthii ta ũyũ wa na mbere ndwagaga moritũ maguo, kwanjia o ngari gũthiĩ thibindi ngananie na ũguo gũcũngĩrĩria mĩtino, kuongerereka kwa ũici gatagatĩ ka mangĩ. Reke njuge thĩinĩ wa highway still no ĩkoretwo na advantages ciayo tondũ nĩ ĩkoretwo hena ũnyihu wa accident compared na ũrĩa kwarĩ before. Hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo twĩna a lot of accident nĩ inyihĩte na gĩkĩro kĩnene mũno. So reke tuge ona gũkoragwo atĩ kũrĩ ona mĩtino ĩrĩa mĩnini ĩkoretwo ĩkĩhanĩka, ingĩ ĩkoretwo ĩgĩcontribute nĩ ũndũ wa high speed. Kĩhonia kĩrĩa tũkagĩa no hĩndĩ ĩrĩa tũkaheo njĩra ya maĩ, tũtũrĩrwo njĩra ya maĩ gũtwara maĩ mathina kũrĩa mathiaga. Hau kĩu nokĩo kĩhonia kĩrĩa gĩgateithia itũra rĩrĩ rĩothe. Nĩ waramia ũkĩte na kĩondo rita, ona moritũ macio meho makĩrĩgagĩrĩrwo gũkorwo makĩrũmbũiyo. Ngiribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.